Kũringana na ũrũmwe wa mabũrũri, ũgendi ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthondeka mieke ya mawira na gũteithia harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa harĩa iguciririo icio irĩ. Thĩinĩ wa tourism ya Kiambu, tourism nĩ tũheaga 10% of our income. Ndururumo-inĩ cia maĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũrĩ mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo kũrĩa agendi maceraga na gũtwarithia maithikiri, gũcuha hamwe na kũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya irio, maũndũ maya mothe magĩthondeka mieke ya mawira. Na icio nĩ ikoragwo make sure, ikoragwo igĩ-create mawĩra maingĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩkawa-inĩ ĩyo na arĩa makoragwo ona magĩ-supply indo thĩinĩ wa mĩkawa-inĩ ĩyo. Koguo nĩ tũkoragwo tũgĩ-create wĩra thĩinĩ wa directly involved na indirectly. Ona mũkawa gũkũ andũ tũgũraga irio kuma kũrĩ we mĩgũnda-inĩ yao. Akorwo nĩ iria mostly ta rĩu ithuĩ staffs tũgũraga kuma kwĩ local andũ arĩa me gũkũ ũguo. Rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ĩno rũrĩ na mĩbango ya kwandandũra icigo iria itarĩ ciramenyeka wega nĩ ũgendi nĩguo gũteithia gũthondeka mieke makĩria. Tũraka ona site icio nĩguo ikagĩa na facility njega, make sure ciĩna kĩndũ ta kĩoro, ciĩna kĩndũ ta waste management njega, na no ituĩke accessible kana no ikinyĩrĩke. Kũrĩ maceraga Kiambu kwĩyonera ũrĩmi, angĩ thabarĩ cia barabara kwĩrorera mĩtitũ ya kĩmerera, nao angĩ magoka kũrĩa irio cia ũndũire na kuona nyamũ cia gĩthaka. Igucĩrĩrio cia agendi iria irĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ithondekete mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra, na o ũrĩa irathiĩ na mbere ikĩandandũragwo noguo onaguo marathiĩ na mbere magĩthondekaga mĩeke makĩria ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũkawa-inĩ wa The Forest, Kereita kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.